Maũndũ marĩa maimirĩte bũrũri wa Ngeretha ũhoro wa kũrathima ihiko cia arũme na arũme, atumia na atumia. Maũndũ maya ti ma rĩu, maũndũ maya manjĩrĩirie gatene. Na ũngĩthoma kĩambĩrĩria 18 na 19 nĩ ũgũthoma rũgano rwa Sodom na Gomora. Kenya nĩ ĩrĩ synod na nĩ ĩthondekaga mawatho ma kanitha witũ gũkũ Kenya. Koguo mũtikone atĩ rĩu kanitha wa Anglican wothe nĩ wahĩtũkia. Mũrũgamo witũ ta kanitha nĩ atĩ ithuĩ tũrũgamaga na Biblia. Ithuĩ tũtirũgamaga na maũndũ marĩa andũ meciragia. Na ithuĩ mwĩto witũ kũrĩ Akristiano othe nĩ atĩ tongorio ni Biblia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ ũtamaduni wa Gĩkũyũ ũwagĩrĩirwo nĩ kũrorania na Biblia. Angĩkorwo Biblia nĩ gũkanĩtie maũndũ, ona ongorwo ũtamaduni wanyu ũrauga atĩ nĩ mwega, Mũkristiano agĩrĩirwo nĩ kũregana na maũndũ macio. Maũndũ macio nĩ ũkombo, matiteithagia andũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũtheri na nĩkĩo gĩtũmaga ngombo ikahota kuohoka. Na koguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũgama na mũsimamo wa Biblia, na Archbishop nĩ araririe maũndũ macio thĩinĩ wa marũa marĩa arandĩkire. Ithuĩ ta kanitha wa Anglican mũrũgamo witũ nĩ Biblia.